Kĩeha kĩrokire kwĩyũmba itũra-inĩ rĩa Thome na Nyuki Laikipia ya gatagatĩ thutha wa andũ a itũra kũroka gwĩkĩra ũira mbica cia kũmakania cia mũciĩ ũrarĩ na andũ ana ira gũgĩtuka no gũgĩkĩa atatũ ao mauma akuũ thutha wao kũhĩra nyũmba. Arĩa mariganĩtie marauga kwa ihinda rĩa thikũ ta ithatũ mũthuri ti Joseph Mbũrũ matirarĩ na thayũ na mũtumia wake magĩkũa gĩkĩ kĩaya gũkorwo arĩ kĩo kĩhumo kĩa marakara ma mũthuri ũyũ. Mũndũ angĩona handũ nĩ hakarehe thĩna rĩ, heana tip kidogo tondũ ko nĩ tũrerĩtwo wiki ng'ima andũ acio matũrĩte mamenanĩte na gũtirĩ mũndũ wa itũra ũrĩ woka kũnjĩra. Kũgerera kũrĩ cibũ wa itũra rĩrĩ Wilson Thuo, mũtumia wa Mbũrũ ũrĩa nowe ũrahonokire mũtino-inĩ ũyũ na ũrĩa ũkomete thibitarĩ-inĩ wa Nanyuki akĩhonia nguraro cia mahĩa, augĩte mũthuriwe arokire mathaa-inĩ ma thaa ithatũ na thutha wa kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ aracokire na nja na agĩcoka kũingĩra araingĩra na betũrũ ĩrĩa araitire nyũmba na kũgwatia gĩbiriti mateharĩirie. Kĩeha mũno kuona atĩrĩrĩ tũtirĩ na ciana, tũtirĩ na mũthuri, mũtimia nĩ mũhĩu na tũrĩ o kuo. Na nĩ tũngĩrageretie gũkorwo nĩ tũrĩkĩtie ndeto ĩyo. Kaniambia bwana yake alikuja nyumbani akiwa amekasirika na hakuwa anajua amekasirishwa na nini, na yeye aliwapikia chakula na wakapea chakula na wakakula, lakini after some few minutes alitoka nje kama mwenye ameenda haja, rudi na petroli ikiwa kwa kibuyu na akamwaga kwa nyumba yote kwa table room. Ndĩramũkorire gwakwa kitchen aitĩte maĩ makaiyũra mothe nyũmba nawe mwenyewe akeitĩrĩria maĩ. Rĩu arakĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu niĩ ndakua kĩ ndakua moko maya makwa ndĩroya rĩu blouse ndĩramwĩkĩra blouse. Cibũ augĩte ciana iria ithe arehinganĩrĩirie nyũmba nacio nĩ cia ũkũrũ wa mĩaka 13 na mĩaka 4. Na ndĩrakora ciana igĩrĩ ihĩte, kamwe ga standard 7 gaka kangĩ ka nursery. Ona thutha wa aikari kũgeria kũhoria mwaki na arĩ mamahonokie, kĩo kĩao gĩtinakorwo na umithio ta ũrĩa maratanyĩte. Niĩ ndĩrauma na maĩ tũmĩtũngi twĩrĩ twa 10 liters ndĩracemanirie na wakũi hau mũrango-inĩ no niĩ ndinamenya kana nĩwe. Nĩ gĩko gĩtigĩte aikari na gwĩthithimũkwo kũnene makĩũria mũingĩ ona kwagĩa na moritũ ma mũtũrĩre kana kĩmũciĩ kwaria nĩ njĩra ya gwetha kĩhonia. Nĩ wega aikari a itũra rĩrĩ tũngĩona kaũndũ karahĩtana nĩ wega kwĩyaria. Rĩu ithe na ciana ciake igĩrĩ marĩ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Nanyuki. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.